Aikari a ituura ria Kiamuguongo wandi-ini yake gicigo kia ubunge kia Ndia matire marathirwo ni kimako kurumirira gikuo gia kiriga kuria mwiri wa mundurume umwe uhithukirio githaka-ini mathaa-ini ma kiroko. Tukire guko kiroko tondu tunyitire riboti ya kuigwa ko mundu uragirwo ruini kana ko mundu onete mutino ruini twoka gucugudia na nio twoka twakora ni umwe wa citu kana ni mbaitu twakora ni onete mutino na ni arikia gukuo na arokitwo tukukoha mai tondu ni gukoretwo na thina wa mai riu tutingimenya kuthire riu kira tungienda ni serikali itende haki kwa familia nigetha tumenye niki githira na mbere. Andu a nyumba ya Peter Mugo matariria ati Mugo ekumagarite guthie kunyitithania miberethi ya mai makiuga ona thutha wa kuragwo aria matafanirie giko giki matire kindu makuire kuona thimu yake mamitigire o muhuko-ini wake na ni kuriraga hamwe na banga uria auma naguo. Ahurukite ni muru wa maitu ki mucii riu tunyite riboti kiroko twero muramaitu oagiro na haruini niko gitumita tuka kundu kuriku koguo ona kanitha ithu tutinathie ni undu wa maundu mariko wa maundu maya. Agikira ndeto ino mukonde munene wa borithi gicigo-ini giki Moses Koskei augite Mugo auma na nguraro uthio-ini wake na ni ekumaga thakame matu-ini akiuga ni mambiriirie uthuthuria. Aikari marenda maabitha a borithi kuhika uthuthuria uyu gutigirira aria matafanirie giko giki ni maikio ngono. Na ihoru ni turahoya thirikari kana thirikari etwere ikinya tugetha tumenye maundu ma mekikite kana tumenye ura guthiete na mbere getha tumenye security itu tutigaikare na guoya. Serikali ifuatilie kwa hii mambo imefanyika hapa. Mwiri wa mutigaire ni utwarirwo nyumba-ini ya kuiga miri ya kifugi niguo utafanirio uthuthuria wa postmortem. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩro.